na kambi ya urigitani utari marihi mwena wa Mutira kaunti-ini ya Kirinyaga utungata uria ukinyanirio ni MCA wa Guthukio mbunge-ini ya Kirinyaga Lucy Njeri Mwaniki aikari makiria 600 makirigitwo mirimu itiganite. Kuringana na aikari makoretwo magikara micii-ini mari na mirimu kuma na wagi wa mbeca hamwe na utungata utakinyanire indi magitangika naruo. By thinacara na nuthu nirio mundu wa mbere akinyire 6:30 nirio mboreiro thimu ndero mundu wa mbere ni akinya na within the next 10 minutes andu 12 mauma makinyu mbere ya thaa imwe. Uguo ni kuonania andu guku mashinani mena bata muno wa kureterwo matibabu bakube namo tondu ni andu ingi muno kingi makoragwo na mathina na matirabota gukinyira specialist. Ungirora kwandika specialist ni gukoragwo na goro muno na teke ingi ginya hospitals nyingi ibotaga kwandika andu acio specialist. Uguo riu ni turabota gukinyira specialist acio okuria mari onakorwo mari Nairobi kana kuria mari tukamareta closer to mwananchi. Aikari aya maugite hindi ria mekinya mathibitari-ini marathirwo urigitani wa mwanya indi uri na goro makiria na magacoka micii-ini matari na mwihoko. Na njukire guku o thinacara itendugamu ni undu wa medical camp ino tondu ni ndiramenya ni rateithia andu ona gonete andu ta mateguka no ri makinyire 100 ni undu andu ni ahinyiririkiru matire na mbeca cia ndawa makiria riu ona majani marari mo mutigangagia ateithirie mbure rura koguo mundu arona ni murwaru no egwikara mucii tondu ndirari na mbeca cia ndawa guti irio riu tubeca turia ona no kagura irio thini wa medical care ino ireto Seth Foundation ni ratuteithia esa mwananchi ni tondu ni tukorwo tukiremo meita mingi muno gukorwo tugikinyira mathibitari ara manene na tugakorwo igwita mwananchi ni undu uria tubatikirikite ni undu wa kindu ta mbeca tugakorwo twina thina mwingi muno no riu tondu thini wa gikaro giki ni tureteiro medical care ino ya Seth Njeri Foundations ni ratuteithia muno ta mwananchi wakorwo batiririkite kimubuko ni urateithika na ugateithika na njira nene. Lucy Njeri agikinyaniria utungata uyu augite muoroto ni kurihe urigitani akuhi na muingi kuri aria monekana na thina munene maratangikirwo mbere na andu 46 ni mathiite Nairobi niguo makorwo makirigitwo. Aria mekurigitwo ni mekuona ndawa na thogora wa raithi tondu ungirora taru tupatinite na Mea Health Care thibitari umetio kuria Nairobi na andu mangi mandawa ni maramaretera na raithi. Ukona ndawa ringi ria mundu arathi pharmacy akenderio ngiri ni arareterwo na kindu 300 kana 200 maria angi afford. Nake mundu urenda further treatment muthenya wa rucio mundu kuoneka ni arenda kurifao to the specialist kana kuroro makiria turokaga tukamakua tukamagira o aba mare closer to the mwananchi magathi Nairobi ala marenda gweko surgery maina makarekerio surgery na makaroka kuinukio. Njeri agikinyiriria guthie na mbere na kambi ino gutigira muingi ni waguneka. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mutira kaunti-ini ya Kirinyaga Njitagwo Inaina wa Kiarie.